Mubango-ini uria urakinyanirio ni thukuru wa kothi cia moko wa Overflow unyitanire na mubunge wa Laikipia ya Ithũĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ, andu ethĩ matanyihiire 200 nio maratanywo kugunika. Ni mutaratara wonekete kwamukirio ni aikari ya Laikipia ya Ithũĩro makiuga nio mehereirie murigo wa marihi ma githomo giki kuona kirarugamirirwo ni kigina kia NG-CDF. Ndaurwo tondu wa mbere ndiuma na mbeca icio na riu athie na ira na mbere na kothi ni ageteithia ni na njuragia mundu no kone eteithie we mwene ni wega tondu utakuhota gwiteithia we mwene ndungeta uteithio na mundu ungi. Kioneki giki ni kioneki na meciria mari iguru muno ni tondu wa kumenya wega ati tutindanagia na ciari andu aya ciana ici guku amwe na matire mawira angi nio marutagwo mawira maria tuonaga makirutwo guku ma moko na ni gukorwo ati matirari no hoti wa gutehe ciana ici kothi guku. Andu ethĩ ni moritio kwamukiria mweke uyu kuona thutha wa kothi ici iria ni cia gatagati ka mieri 3 na 9 mundu egukorwo na umenyo muiganu wa kumuhotithia kwiyandika. Mundu no athome kosi ngicirie miaka mingi na arikie na age wira. Riu koguo kosi ino irateithia andu aria marikirie form 4 ikarikia aria marikitie form university ona aria angi matarikirie form 4 na marikia magatuika kwiyandika. Ndina experience ya gukorwo ati hari mathomete na makarikia makaiga mawira mao na makandika andu angi. Wa mbere ndikoretwo wira na thaa ici ndatwa gwika kothi ino ya moko ndinama gaciringi ni gakuingira ndinyina wa ciana 2 na ndinama ndarikia kothi ino njohote kwiyandika ciana ciakwa nishikuhota kuona mutu. Kwangu mimi sasa nasomea kozi ya barbering na mimi nikitoka hapa ndaweza kuwa mtu anajitegemea, ndaweza kusaidia wengine. Tuthome na guthoma gwitu ni tondu nigetha tume gicagi tuthi tugethe nigetha tugakorwo na kindu ithu turemathira nigetha tukatiga gweterera andu. Kioneki giki ni kiraturana na mubango wa thirikari wa kugacirithia kothi cia moko niguo kungethanira na mathina ma wagi wa mawira kuri andu ethi guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.